Cira-inĩ ũcio, Kidero agomeirwo nĩ thitango ithatũ cia ungumania wa ciringi milioni 213 hĩndĩ ya wathani wake. Na ona kũrĩ ũguo, Kidero nĩ areganĩte na thitango icio iria mathitangĩtwo hamwe na angĩ kenda. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ aikari a Kĩamariga nĩ meyumĩririe kwamũkĩra ũrigitani kuma kũrĩ ataaramu kuma mwena ũcio. Mandagĩtarĩ maya makiuga atĩ nĩ marehete ataaramu a mĩrimũ ngũrani gũtangĩkĩra arwaru na agatarĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire itũra rĩu. Maigua kwĩna screening ta yo mũthĩ ũguo nĩ maumagĩra na wĩingĩ, ona inyuĩ nĩ mũrona tuokete kwa wĩingĩ mũno tondũ andũ othe nĩ marenda gũthondekwo na mũndũ amenye status yake. Thibitarĩ ĩno ĩrĩ haha nĩ health center, na health center nĩ limitation nĩ andũ arĩa ĩngĩthondeka, na kwoguo nĩ makwenda special treatment na itingĩhotekeka gũthondekerwo gũkũ. Aruti wĩra a tene a kambuni ya mahũa ya Karuturi mwena wa Naivasha nĩ marũrũnganĩte magĩtia mbeca ciao iria mabatie kũrĩhwo thutha wao kũruta wĩra kambuni-inĩ ĩyo, kuona nĩ mĩaka 4 thutha wa kambuni ya mahũa ya Karuturi kũhingwo na matirĩ marĩhwo. People be paid their years of service, or people be, or the farm be restarted so that we can get somewhere to have to earn our living. Serikali ilikuwa inakulia hapo. Sasa wanatafuta. Sasa hiyo vitu wametuongezea ushuru, sijui VAT, sijui nini. Wakiakuwa wanakula hapo kwa hiyo kampuni. Mũrũngano ũyũ ũtabanirio barabara-inĩ ya Moi South Lake, kũrĩa arĩmi aya maugĩte kambuni ĩno ĩna mbeca ciao mũigana wa ciringi milioni 221. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩmathi wa Maina.